Munene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Koskei marĩ na mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Macio wa Njaũ maharĩrĩirie mũcemanio wa hamwe na maabitha arũgamĩrĩri honge-inĩ itiganĩte cia thirikari iria itarĩ irakinyia motungata marĩa iheanaga rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa eCitizen. Wa Njaũ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria ũthamia wa motungata maya augĩte mũcemanio ũyũ nĩ wa kwarĩrĩria mĩtaratara ya gũthamia motungata mothe rũrenda-inĩ rwa eCitizen kuria motungata makĩria ya 14 maraheanwo gũkinyĩria rĩu mũtaratara-inĩ wa eCitizen. We started off with about 397 services in January. By 30th of June, we had 5,087 services. As we speak today, we are upwards of 14,000 services. Wa Njaũ augĩte kũrĩ na honge cia thirikari iria itarĩ irayũkia rĩtana rĩrĩ na ihetwo nginya mũico wa mwaka ũyũ ikorwo ciĩkĩrĩte motungata marĩa iheanaga rũrenda-inĩ rũu rwa eCitizen. Ũthamia wa motungata maya wĩrĩgĩrĩirwo kũgomania kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuria motungata mothe ma thirikari mararĩhĩrwo namba-inĩ ĩmwe ya 222222. There are some agencies that are still having a low level of automation, and this is an area that we encourage adoption towards digital transformation, because only then can you begin to recognize these services and the revenues that come from them on the eCitizen platform. This has been the one major challenge. Ona tokeni cia thitima rĩu irĩgũragwo kũhetũkĩra rũrenda rũrũ rwa eCitizen kuria kamĩtĩ ĩno ya ũkinyanĩria wa eCitizen yugĩte irĩ mũbango-inĩ wa kuohithania mĩtambo ya Kenya Power na ĩrĩa ya eCitizen. Even Kenya Power will be integrated towards 2222222, and that their services will be available on eCitizen. We are starting with application for new applications for connection, and we are saying that would instantly be available on eCitizen. Wa Njaũ oigĩte kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩrongania kuma motungata ma eCitizen kĩongererekete makĩria thutha wa namba ĩmwe ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkinyanĩria marĩhi maya kũrugũrio. In terms of revenue, there has been a revenue growth starting from about 70 million at the beginning of this year to about 200 million, and we expect that amount to grow. Ahũthĩri a eCitizen morĩtio kũheana mawoni ma ũrĩa rũrenda rũrũ rũngĩagĩrithio na motungata marĩa mangĩenda mongererwo rũrenda-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.